Arĩmi matũũra-inĩ ngũrani ma Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri magomanire kĩharo-inĩ kĩa reri mũciĩ wa Karatina kwĩyonera na gũthoma igũrũ wa mũthemba wa ikorobia rĩa Hass. Nao ataaramu a ũrĩmi matarĩria wega wa mũmera ũyũ. You get a lot of vitamins and a lot of other uses. Tondũ nginya processing ya kũruta maguta mayo. Na nginya ũkũria wayo ti mũritũ na demand is very high. Obithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtuĩria wa ũgima wa mĩmera KEPHIS atarĩria arĩmi bata wa kũhĩmbĩria makorobia ma Hass, akiuga thoko ya itunda rĩrĩ nĩ nene. Nĩ tũ-exportaga mabũrũri ta ma Europe na tuka-export na mabũrũri maingĩ ma Europe ta London, France na rĩu nĩ tũrahingũra thoko ingĩ ta cia China kana Korean. Mũtu ũmwe nĩ wagĩrĩirwo gũkũhe minimum ya ciringi 10,000 warĩma wega. Nake gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga atara aikari a Nyeri kuoya mweke ũyũ wa kĩmera kĩa mbura kũhanda mĩtĩ na auga thirikari yake nĩ ĩraheana mĩtĩ ya kũhanda. Gũgĩkinya kiumia gĩkĩ kĩngĩ ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩrehe mĩtĩ 100,000 ĩrĩa tũkũheana kaunti ng'ima. Na tũrenda mĩaka ĩrĩa ngũkorwo ndĩ gavana, by the time ndĩrenda kuma gũkũ tondũ twĩna arĩmi ta 200,000 o mũciĩ ũgakoragwo na mĩtĩ 10 ya avocado. Kuma kĩharo-inĩ kĩu Karatina twacerera mũrĩmi ũmwe mũnene wa mĩkorobia ĩyo mwena wa Othaya Esau Kioni atũtarĩria ũrĩa ũrĩmi ũcio ũkoretwo ũkĩmũtwara. Ĩgũthiĩ ũguo nginya kũrĩ size kuma 28 shillings na rĩrĩa inene piũ rĩa mũthemba ũyũ riume 35 shillings. Kamwe thiĩ gatonye ũguo gatunda kau ngagũrĩrwo ciringi 20. Na gatunda kau tigatũmwo tiga export. Kau nĩko gagathiĩ matware nĩgetha gathiĩ gaka-processwo karutwo maguta. Itunda rĩrĩ rĩa ikorobia rĩa Hass nĩrĩo arĩmi marorio marĩme tondũ rĩna thoko ũngĩringithania na makorobia marĩa andũ marĩmaga tene. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.